Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene ũgitĩri nĩ wagacĩrithio. Mimi nataka niseme kwamba idara ya usalama iko imara kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaendelea kuishi kwa usalama. Hatuwezi kukubali kwa njia yoyote mtu mwenye atachochea vita kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani, vita za ukabila, cheche za maneno ambayo inaleta malumbano. Sisi tumesema kwamba mtu yoyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Murkomen augĩte atĩ mĩcemanio ya ũteti ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ngũĩ na arutĩire mũkana ateti arĩa maratenderia mũtugo ũyũ, akĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũkwĩrisha rũcamio rwa watho aikio ngono. Nendeni mikutano kwa amani, nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas. Unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. And I have no doubt in my mind. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. Akĩrugũria mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia Cherangani iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũnyitithania ndũrĩrĩ cia kaunti cia Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Kericho, Murkomen ongereire atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gwethera andũ ethĩ ũndũ ũngĩmaguna handũ ha kũmahũthĩra gũtuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Tunataka tumalize siasa ya kutumia vijana kufanya vita. Hii maneno ya kulipa vijana kuambia wewe ukue gunzi wangu, ule akue gunzi ya mwingine, watu wanatembea na visu, wanapewa miadarati, wanapewa pombe mbaya, ati ndio wapiganishe, lazima ishe. Tunajua ya kwamba tukiweka mchezo ama games, it is one way of uniting our people together. Hapa Cherangani, we know that every Kenyan citizen is living hapa Cherangani. Mĩario ya Murkomen yũkĩte rĩrĩ honge cia ũgitĩri citũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ kwĩgucia cigĩka ũthuthuria wa ngũĩ cia mĩcemanio ya ũteti, na kũmwe cikerwo atĩ ciranyitanĩra na atabania a ngũĩ ici gũthararia mĩcemanio makĩria ya mwena wa mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.